Mehariria ma arutwo aria maraingira kirathi gia form 1 ni hindi manyitite thinga. No ona kuhana uguo kuri makiri ma aciari manyitireire mara na ngundi matekumenya kana ciana ciao ni cigakorwo ikiingira mathukuru-ini kiumia twerekeire ta uria gutanyitwo. Kurumirira arianirira ria ministry ya githomo ati arutwo othe aria maraingira kirathi gia form 1 no nginyagia makorwo mandikithitio rungu rwa mubango wa Nemis. Aciari aingi riu matigitwo matukanirwo matoi mekwambiriria ku kuona thutha wa gukorwo mataiganire na mathukuru maria ciana ciao cietitwo o kiambiriria. Aingi moire ikinya ria gucaria marua ma thukuru ingi imwe kwa imwe. Ministry ya githomo ikiuga marua maya matikahuthika. Elizabeth Wangari ni umwe wa aciari aria matarari na wiki otiga gucariria mwana wake thukuru kuona ona thengia ya gukorwo anyitite marks 320 ndanetwo thukuru o wothe, akiuga aratukanirwo ona makiria kuigwa mwana wake aya kwaga mweke ona thukuru-ini iria we mwene aracaritie. Ona ta hwa ndiraire toro ndakigwa horo ucio ni gukorwo we confused kurigwo what next na ta wakwa mwana ndetitwo, so I was like ndaga guthii kuu kana ingiro ndiguthii kuo ri mwana na ndangigithomera nyumba kumuroria naku. Na kuona ona mieke iri roneka mathukuru-ini maya no ya kugiginyanirwo, Wangari agatutariria ati marabataraga kuriha gicunje kinini kia marihi ma thukuru ari ta njira ya kuonania ati ni mehotorete kuingiria ciana mathukuru-ini. The only way mangihota gukapta andu aria committed ni through payment of school fees, part of school fees. Niwe muciari ni ukiona 10,000 ni nyingi muno gucirekereria uguo citi, na hau niho ndakionire kanya kau. Na kuona no thiko nini tu itigaririire, aciari aingi ni marikitie mehariria kuria magurite indo nyingi cia iria irabatarania kuingiria ciana ciao mathukuru-ini. Items nyingi muno, 14 items. Na tindo nini ni indo cia goro imwe ni indo tangihuthira ringi na cukuru ingi. Thutha wa kurara atari toro, umuthi Wangari arokire kwarahuka nguku ya mbere oginyagia thukuru-ini kuria mwari atanyitwo gukaingira muthi wa mwambiririo kiumia twerekeire niguo guthererio uria mubango wa Nemis uraruta wira na uria mwana wake abatie kwandikithio. Kindu heanire ni ID number yakwa na my phone number na index ya mwana makiuma nayo, so mundu ucio uma ku wa Nemis ni okurutaga wira ucio wa upload na ndatiganire atuika successful. Akiaria ciĩgiĩ wĩyandĩkithia wa arutwo a form 1, Minister wa githomo Amina Mohamed ni ateterithitie ati gutire murutwo o wothe ugakorwo akiamukirwo mathukuru-ini kiumia twerekeire kuhitukira marua ma imwe kwa imwe. As you report on Monday next week to your schools, you will be admitted using the Nemis accounts only. Mubango wa Nemis wathundurirwo niguo guteithiriria kuiga record cia arutwo othe na oho guteithiriria hari ugai wa mbeca cia thukuru hari githomo gitari marihi kuria thirikari irihagira o murutwo wa secondary ciringi 22,224. Ari o thiko igiri kana ithatu tu itigarite arutwo a kirathi kia form 1 makorwo makiingira mathukuru. Kuri aciari ingi mari na marua ta maya moko-ini mao no matire na uma wa rucio rwa githomo gia ciana ciao matekumenya ihinda riria riu megubatara gweterera ciana ici ingikaingira mathukuru. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Kahawa West, kaunti ya Nairobi, gitagwo Ngina wa Wandurwa.